Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene
mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũci-inĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani
thutha-inĩ akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo Ndiku, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwathani waino mũthĩ Ngai rĩngĩ nĩ hinya waku mwathani Jehova Ngai Daudi augire nĩona mũndũ mũthingu tiganĩirio nĩwe Ngai twakomboraria hwainĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa Ndi-Ini Ndiku Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci Baba tũtherie Ngai theria meciria maitũ Ngai wa matu nĩ tũhe gũtongorio nĩwe mwathani watũkĩra nyĩmbo iria tũgũgũthathaiya nacio hwainĩ wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra mwathani Jehova Ngai kũigua mwathani andũ aku arĩa merirĩirie mwathani kũhingĩrio mabataro Baba theria ngoro citũ na meciria maitũ tũgĩũka gũgũthathaiya tũhoya kũrekerwo na gũtherio nĩwe mwathani theria moko maitũ theria meciria maitũ mwathani tũhoya gũtongorio nĩwe Baba mũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe hwainĩ wa ũmũthĩ tũmenyereire na ũgatũhitha mwathani hamwe na timu ĩno yothe Jehova Ngai ya gũkwambararia tũhoya mwathani igongona rĩrĩ rĩa gũkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũthaitha tu mwathani rwetĩkĩrĩka mbere yaku Ngai presence yaku ikũrũkorocenjia mũtũũrĩre wa mũndũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ wĩ Ngai mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe mwathani tũhoya hwainĩ wa ũmũthĩ gũthathaiya kwa mũthenya ũmũthĩ kũhana gũkorwo tofauti na thikũ iria twana gũthathaiya Ngai wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Baba ũi nĩ twagũtĩĩa mwathani ĩtĩkĩra tu mwathani Jehova gũikũrũkia presence yaku Jehova na nĩgetha Jehova andũ aku mone guoko gwaku hinya waku cenjia maũndũ Baba amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya tũcokie ngatho. Asante, mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante. Asante, asante, mimi nasema liinuliwe na liheshimike Jehova jioni ya leo. Hatuna budi Bwana ila kuinua mikono yetu tukwambia wastahili, wastahili ewe Yesu wetu, wastahili kuinuliwa, wastahili kutukuka na kuheshimika, unastahili kupokea sifa Yesu, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, O Lord, and we give you glory. You are worthy of all the praises. Mwathani heo worship etwarenga ile heo worship wa ine wa mwone sune ametumenyereire wega na gatugitira. Welcome thini wa tafari itu ya Ndi-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Mwathani athina mbere akionanagia thini wa ugoci witu na thini wa kumwambararia na thini wa kumugoca. Muthenya wa ruci-ini tukuririkanaga thini wa ibuku ria Koherethu 9 mweri wa 10 kuga ati undu wothe uria ungiona mwega wa gwika wi muhuro wa riua uwike na hinya waku wothe na uhoti waku wothe, nigukorwo kuria turathie mbirira-ini gutire ugi, gutire umenyi, gutire tauku, gutire kindu tugakora kuni ukiri-ini. Uguo hinya uria Ngai atuhete na moko maya maitu wa kumwambararia, reke tumwambare na hinya witu wothe na uhoti witu muturire-ini witu yothe.
nigetha athi na mbere akĩonanagia thĩinĩ witũ, tondũ kũrĩa tũrorete gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo. Ũguo twĩna hinya ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũmwambara na tũmũgoce. Na maandĩko matwĩra atĩ the race is not for the swift nor the battle for the strong, atĩ ihenya tiri andũ arĩa mena ihenya kana mbara kwa andũ arĩa mena hinya, no Ngai aheaga mũndũ o wothe a time and a chance thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ũguo Ngai nĩatũhete ihinda rĩu atũhete nĩtũrĩhũthĩre ũrĩa wothe tũngĩhota, nĩtũmwambarari na ngoro citũ ciothe na hinya witũ wothe na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ, nĩtũmwende na tũmũkumagie na mĩĩrĩ no atũhete ya gũthira, na nĩ njũĩ nĩ arĩa mbaragia na akonekana mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai athi na mbere akĩmwĩkaga wega, twĩ thĩinĩ wa Ndi-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa maratũra thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook live, welcome, na tũgoce Ngai hamwe na tũmbarari Ngai hamwe. God bless you so much, na mwĩkage mahinda marĩ mothe. Amen. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. You are Alpha, Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega.
kwa sababu ya wokovu. Asante kwa kutufungua macho, tulikuwa vipofu Bwana, tulivyokuwa tumeshikwa mateka kwa dhambi. Mungu wa rehema, ni asante kwa ukombozi wako Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana kwa wema wako. Ulitunyoshea mkono ukatutoa katika shimo la kifo Bwana. O Bwana, ukatuangazia na jua ya utukufu wako. Tunasema ni asante Yesu. Tunasema ni asante Bwana. Ni asante Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu wa ajabu na Mungu wewe mwema Bwana. Twakuheshimu na twakutukuza Bwana. Inuliwa milele na uhimidiwe Bwana. Jina lako litukuzwe juu ya miungu yote na juu ya chochote Bwana. Tunainua mikono yetu tukisema unastahili Bwana. Asante ewe Yesu. You are worthy, O God, of all the praises. Unastahili kupokea sifa na utukufu jioni njema. Tunashimama Bwana siku ya leo, tunakuabudu na tunakupatia sifa za moyo wetu Bwana. Tunakupatia shukrani kutoka kilindini mwa mioyo yetu Bwana. Tunasema ni asante kwa wema wako juu ya maisha yetu. Isipokuwa ni wewe Bwana, tungekuwa tumeangamia. Tungekuwa katika shimo la tundu la dhambi Bwana. Tungekuwa tumeangamia Bwana, tungekuwa tukijulikana Mungu wa rehema. Lakini Bwana, kwa kutufungua macho siku ya leo, hatuwezi sahau kukurudishia shukrani Bwana. Ni asante Mungu wa rehema kwa fadhili zako. Ni asante kwa furaha ya wokovu. Ni asante kwa sababu ya amani umetupa, pumziko ambao uliotupa Bwana. Mwathani watuheire kihurũko gĩaku Mwathani. Thank you, Jesus. We worship you, Jehovah Lord. We give you glory, Lord. Mwaminifu Worship you, Jesus. Bwana. Yes, Jesus. Mwaminifu Bwana. Yes, Jesus. Receive Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Mwaminifu Baba. Mwaminifu Bwana. Mwaminifu Bwana. Kila siku,
ndani ya huduma hii jioni ya leo. Ninakukaribisha katika Jioni ya leo. jioni ya leo, pata mahali ndani ya roho yangu, pata mahali ndani yangu Bwana siku ya leo. Karibu Yesu, pata pumziko ndani yangu.
Mungu wetu ni Mungu
nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩguo Ngai wanangalia maono wanadamu. nĩtũgeretie Ngai nĩguo Mwathi tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani hwa-ini wa ũmũthĩ nĩguo Ngai nĩguo Baba Turirikane Mwathani
mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũnene wa ita iwe ndĩhokera ndoiga nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita iwe ndĩhokera ndoiga nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita iwe ndĩhokera kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũnene wa ita iwe ndĩhokera kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũnene wa ita iwe ndĩhokera ndoiga nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie akwa nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita iwe ndĩhokera mothe nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩguo Ngai nĩngeretie nĩguo Baba nĩnemetwo mũnene wa ita iwe ndĩhokera nĩnemetwo nĩngeretie nĩguo Baba nĩnemetwo nĩtũgeretie kũiga mawĩra nĩngeretie nĩguo Ngai nĩnemetwo mũnene wa ita nĩtũgeretie gwĩkĩra mũndũ thĩinĩ witũ nĩngeretie nĩnemetwo nĩguo Ngai nĩngeretie nĩguo Baba nĩnemetwo nĩguo Ngai nĩngeretie nĩnemetwo nĩguo Baba mũnene wa ita nĩngeretie thibitarĩ ngarĩmwo Ngai nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie hwa-inĩ ũmũthĩ tũrakwĩra nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita niwe ndĩhokera twakwĩhokera mothe twakwĩhokera mothe nĩtũgeretie mothe Ngai nĩtũgeretie ni mothe jambo lipilo yeye asilo liweza, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Mwambie tena,
kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Asiloliweza. Liseme, litane, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Thank you, Jesus. Yote unayaweza, tunakuabudu. Yes, Jesus, worship you. Nguvu zako Bwana za shangaza dunia. Wewe Bwana waponya magonjwa ambao madaktari hawawezi. Wewe unayeona kule ambako mwanadamu hawezi ona. Wewe Bwana ambao unayefahamu yale ambao mwanadamu hawezi. Wewe ndio daktari imara Bwana. Wewe ndio Mungu mkuu. Wewe ndio mtawala wa milele. Hakuna chochote kigumu mbele ya macho yako Bwana. Ndiposa Bwana tunajiachilia mikononi mwako, Mungu mwaminifu. Wewe Mungu wetu ambaye ni mweza yote. Tamanio letu Bwana ni kuishi pamoja nawe Bwana. Wewe ambaye ulemewi na jambo lolote. Wewe ndio baba yetu. Wewe ndio simba la Yuda. Wewe ndio mwanzo tena mwisho. Pokea sifa na utukufu jioni njema. Utukufu wako Bwana uenee dunia mzima. Mataifa yote ya ulimwengu Bwana yakusanyike ya kupatia sifa na utukufu siku ya leo. Yes, Jesus. Asante kwa wema wako ambao umetupatia siku ya leo. Asante kwa sababu ya pumziko katika nafsi zetu. Asante kwa sababu ya furaha na amani Bwana. Tukupe nini Bwana? Ila tuchukue taji la wokovu na tulitukuza jina lako. Ni jambo gani Bwana ambalo tunaweza jivunia kwa hii dunia? Ila tu wewe Mungu wetu. Wewe ndio tunayehitaji Bwana.
mwisho wa maisha yetu. Uhimidiwe mfalme, uinuliwe mfalme, Tutaingia lango lako na sifa. tunakuabudu. Tunakuheshimu Yesu, ndio baba yetu. Moja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea nawe, pamoja na wewe, haya pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, haya pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, Baba mwema, tunasema ni asante. Jioni ya leo pokea sifa, utukufu Baba, uinuliwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umekuwa mwaminifu Bwana toka tuanze. Wewe Mungu wa ajabu, umeinuliwa juu sana Bwana na makerubi na maserafi. Tumenyenyekea mbele zako Bwana kukuambia ni asante jioni ya leo. Hakuna Mungu mwingine Bwana. Tumekuona katika kuabudu jioni ya leo. Tũgũthathaiya na tũkwĩra nĩ thengio Mwathani, thĩinĩ wa Ndi-Ini Ndiku hwa-ini wa ũmũthĩ Ngai. We nĩwe Mwathani ngoro iria ciothe Mwathani wekĩra hinya Mwathani, kũhetũkĩra nyĩmbo iria Mwathani watucagũrĩra Mwathani Ngai. Nĩtũkwĩra nĩ thengio Mwathani, nĩ hinya waku na ũhoti waku. Amũkĩra ngumo na ũgooci, nĩwĩkaga magegania Mwathani kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya. Thengio nĩ ũhoti waku, thengio nĩ araika aku, nĩtwagũtĩĩa. Thengio nĩ gũtũhitha, thengio nĩ kũharĩrĩria meciria maitũ, thengio nĩ gũtũhitha Mwathani nĩgetha Shetani ndagathũkie nyĩmbo Mwathani. Nĩtwakwĩra nĩ thengio Ngai, nĩtũkuonete, nĩtuonete Mwathani ũgĩka magegania kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya. Nĩtwakwĩra nĩ thengio Mwathani hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩwekĩra hinya mũthuri ona mũtumia ona mwanake na mũirĩtu hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Arĩa othe Mwathani megũthathagia hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa TV-inĩ Ngai, nĩtwakwĩhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmeka wega.
arĩa matanoga Mwathani nĩ gũkwambararia mekĩre hinya no mambararie Mwathani. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ukabariki wote tulikuwa nao Bwana jioni ya leo, wainue na uwabariki, waneemeshe katika jina lako takatifu. Ninaomba ukaficha huduma zao katika damu yako Kristo. Naomba Baba ukawainua zaidi, bariki familia zao Baba yetu. Ukabariki Bwana TV ya Theophilus Bwana, ukaifanya kitofauti katika nchi ya Kenya, hata nchi ya Kenya Baba yetu. Ndagũthaitha Mwathani wĩgocithie, nĩtwakwambararia Mwathani. Thina mbere na gwĩka magegania, o we Ngai ũthuthuragia ngoro. We Mwathani hate ndungata na ngombo cia wĩra waku Mwathani. Mwathani gatũma ngoro nyingĩ ikaunĩka kũhetũkĩra kiugo na nyĩmbo Mwathani thĩinĩ wa TV no Ngai, ona kanitha wa Theophilus Ngai, nĩtwagũtĩa Mwathani Jehova Ngai. Pokea sifa, kũrĩ na ngoro rekĩra hinya hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Hakuna jambo ngumu kwako Bwana, unawatia nguvu toka asubuhi Bwana. Jehova utawainua na utawatetea Bwana. Watwĩra gũtirĩ ũndũ mũritũ Mwathani, gũtirĩ ũndũ mũritũ Ngai, marĩa tũngĩra mawendo ũrĩa magwo Ngai. Thiĩ na mbere na kũmekĩra hinya, nĩtwagũtĩa na nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya waku. Pokea sifa, uinuliwe na uhimidiwe Bwana, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Wow. Twacokia ngatho mũno kũrĩ we uma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa television yaku Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube, Facebook. Twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa support yaku na gũikara hau tũthathaie twĩ hamwe. Ngai wa muoyo arokũrathima na arokũmenyerera mũno. So nĩakinya ihinda tumagare rĩu, na tutanathiĩ tuma hamwe na mzae witũ eharĩa Baba Blessing. God bless you kwa sababu ya kazi nzuri. Mungu akubariki. Ni auma mwena-inĩ wa drums twina Pastor David niye kutwega kiugo ithagumia rĩa hwa-ini. God bless you Pastor David. Mwena ũyũ ũngĩ tuma na David wa bass kana manoti. Twacokia ngatho mũno kũrĩ we, Ngai akũrathime. Mwena ũyũ ũngĩ tuma na evangelist George. Thank you so much. God bless you kwa sababu ya time yako. Mungu awabariki sana. Na mipango ni Ruben Kuria. Mungu awabariki. Gina mũthenya-inĩ wa Friday kesho tutakuwako, tutakuwa upande wa Guthathaiya Gashie. Kwina mathiko kuu tugathiĩ kuhurukia mũtumia ũcio wa mũshirika wa mwito. So God bless you. Kesho tutaweza kuwa pamoja, tutakuwa upande ile ya Gashie. God bless you so much. Gina Friday. Ngai wa muoyo akũrathima. Tukulikie na rwĩmbo rwĩ haha. Thank you so much. God bless you. Ndiku
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ